Mwiroreri wa Kameme TV ngatho cia mwanya ni gukorwo thiete na mbere na kwirorera muthegi wa ruriri. Ni muthenya ungi haria tunyitanagira nawe thiini wa tabarira wendete ya mathaga maitu. Ha tukorwo tukimurika andu aria merutĩire kwagĩrithia miturire ya aria angi na oho gutigirira mundu kiria hihi arenda gukorwo agika ni akinyaniria kioneki giake. Na muthenya wa umuthi tumagarite tugathie nginya mwena wa Kangari tukorwo tukinyitanira na ithaga ria mwanya Peter Mwangi wa Njuguna kana wa Ngirethi niwe mwambĩrĩria wa gĩthĩi kĩa mbembe kaine ta Nice na niwe mwandiki munene wa ngwatanĩro ya athĩi a mutu anini na ni egũkorwo agĩtũtarĩria maingĩ mamwĩgie na ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa athĩi a mutu anini marakigerera. Karibu sana. Thank you. Na karibu sana o rĩngĩ tũkĩambĩrĩria na hihi na njĩra nguhĩ hihi tũtanarikĩra ũhoro kwĩgie makĩria no twambe tũgwete hanini ũhoro wa Nice kũrĩa gĩthĩi gĩaku kĩa mutu kĩrĩ nĩ kũndũ gatagatĩ wa macani. Rĩciria rĩrĩ rĩaumire na kũu gatagatĩ wa macani. Nĩ ndatũrĩte nyendete kũruta wĩra wa irio na nĩ kũririkana atĩ ndĩka history kanene tondũ cũcũ nĩ endagia mũtu ũrĩa wathĩagwo ũgathiĩ kwendio gĩathĩ. Na my father ehera my mother nake nĩ ambĩrĩirie wĩra wa kũruta wa kwendia mũtu agathĩaga agatwarĩra cũcũ kũrĩa endagia market ya Kiambu. Mathĩa na kĩ? Gĩthĩi kĩrĩa kĩarĩ kĩa ihiga kĩa rũĩ kĩa maĩ kĩrĩa gĩathiũrũrũkaga karĩgarĩgo. Koguo ũhoro ũcio nyonaga tarĩ ka issue ka family na ngĩigua nĩ njagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria ũhoro wa gĩthĩi. Na koguo kũrĩ mwaka wa 2008 nĩ twambĩrĩirie gĩthĩi ndeithĩrĩirio nĩ mũthuri ũmwe warutaga wĩra ũcio wa kwendia mũtu wetagwo Mwangi wa Kirere. Na tondũ nĩ ndarĩ na interest ĩyo rĩ nĩ acokire akĩnyonia kũrĩa tũngĩgũra gĩthĩi na tũgĩthiĩ tũkĩgũa gĩthĩi gĩa China kĩa rora 2. Ũguo nĩguo twambĩrĩirie gũthĩa mwaka ũcio wa 2008 nginya harĩa ũrĩ ũmũthĩ. Nginya rĩu harĩa ndĩ. Nĩ tũgũcokereria hau hanini tutanakinya ũhoro wa mũtu ino tũtarĩrie mbere ĩyo wekaga atĩa? Wa mbere ndoima cukuru nĩ ndathire kũruta wĩra wa kwendia shares kwa mũthuri wetagwo Francis Du and Partners. Nĩwe warĩ mũndũ mũirũ wa mbere wa kwendia share na koguo ũhoro wa biacara ndarutirie kwendera hau. Na thutha wa kũruta wĩra ũcio ta mĩaka 10 nĩ ndatigire na ngĩcoka ngĩthiĩ kũiga wĩra wa taĩri taũni ĩtagwo ya Maragwa na ngĩĩtagwo Great Tires and Auto Spares. Koguo ndatũire nyendagia taĩri. Na thutha wa kwendia taĩri nĩ gwacokire maũndũ ma bũrũri makĩliberalizwo na taĩri cikambĩrĩria kuma na nja. Ũgĩtuĩka very competitive na noho ndeciririe rĩu nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa ndũrĩte ndĩrirĩirie wa kwambĩrĩria gĩthĩi. Ũnini waku wahanaga atĩa? Ũciarĩirwo kũ, kũrĩire kũ? Ndaciarirwo itũra rĩtagwo rĩa Kirere na family itũ yakĩrĩ o nene twarĩ ciana ta 8 ũguo. Unfortunately nĩ twarucire my father in 1967 ndĩ form 2. Na kuma hĩndĩ ĩyo tũgĩtigwo na my mother nĩho ngũkwĩra nĩ akĩingĩrire wĩra ũcio wa biacara nakĩhota gũtũthomithia o wega tondũ nĩ ndacokire ngiuma ndeka kĩgeranio gĩtagwo kĩa form 4 ngĩthiĩ ngĩandĩkwo UT Ikamba-inĩ. Mwarimũ ũtathomeire? Mwarimũ ũtathomeire twaheagwo ciringi 200 mweri na ngĩtwarwo kũndũ gwetagwo Ikamba. Mũthuri ũgwĩtwo Thurĩrĩ aiguire kũrĩa ndwarĩtwo arĩ mũrata wa my father akĩigua ta gũtagĩrĩire. Koguo nĩ anjĩtire na akĩnjĩra tũke tũrute wĩra nake kũrĩa ndagĩũkire ndĩ ta karani ga stock exchange. Wĩra wandeithirie mũno. Wĩra mũno wa stock exchange nĩ kĩndũ gĩtagwo contract note, mũgũri na mwendia kũmũhũrĩra ngwatanĩro ĩyo ya kũgũranĩra share na gũcoka kũ register. No ndathire ũguo nginya ngĩgĩa na knowledge ya gũthiaga na kĩndũ gĩtagwo korova kũrĩa mwathiaga mũkĩnyua kahũa mũndũ agakiugaga share iria nacio na ũrĩa ũngĩ iria nacio other brokers. Rĩu nawe ũgakiuga na andũ arĩa wĩ nao megũkĩgũra share na marenda kũgũra na bei ĩrĩkũ. Koguo ngĩona nĩ kawĩra kega mũno na kuma hau no ndagĩire na interest cia biacara. Na hihi wagire gũthiĩ na mbere na wĩra ũcio wa share na no wambie waku broker yaku ũtuĩke nawe nĩ ũra broker ciaku? Ndiahotire nĩ ndarĩ na interest one nĩ wa involvaga ũmenyo mũingĩ wa biacara na niĩ ndiekĩte mathabu cukuru onakorwo nĩ ndekaga ndiatoretie. Koguo wĩra ũrĩa ndaiguaga nĩ wĩra wa kũruta wa moko. The other issue nĩ atĩ nĩ kawĩra kendaga mbeca nyingĩ. Ndũngĩhota kuma na ũguo ũhote gũkaiga tondũ nĩ ũgũkĩbatara tũbeca twa gũkĩgũraga share nĩ gũkombora wabici na gũkĩandĩka andũ. Na koguo gati kawĩra kahũthũ ga kũiga. Reke tũcokererie Nice
Ritwa waruta ku? Nice ndarutire tondu ndeciragia guthondeka kindu kiega. No riria ndathire kwa registrar of company kietha kiugo nice ngikora ni kia registrĩtwo nĩ kĩoe. Koguo nĩ ndaigua ngucĩrĩirio nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩega. Koguo no waĩ ndekerire kĩa America. Koguo nice ya mũthũngũ na nice ya Mũamerica ngĩona nĩ gũka ũndũ ũmwe. Koguo rĩtwa rĩa nice nĩ gwĩciria ndĩthondekaga kĩndũ kĩega kĩrĩ bataranagia kana kĩrĩa ndekaga thĩinĩ wa andũ magĩkĩhũthĩra. Ũkĩambĩrĩria warongoreirie gwĩka atĩa 2008? Ngĩambĩrĩria ndarĩ na meciria we ma gũthĩa. Ta rĩu ĩrĩa ĩno itũ ya Kangarĩ kĩrĩa kĩingĩ mũno nĩ mahiũ. Koguo nĩ ndonaga ingĩona raw material kĩrĩa ngarĩkĩrĩria nakĩo mũno nĩ gũthondeka irio cia mĩbugo. Na no twagĩkire ũguo tondũ twakĩona makore mau na tũgĩcoka tũkĩgĩa na ũgĩ ona tũteithĩrĩrio nĩ ndagĩtarĩ arĩa mathondekaga irio. Tũgĩkĩambĩrĩria raini ya gũthondeka irio cia mĩbugo. Koguo vision yakwa no yahingire. No nĩ ndacokire ngĩona na mũtu ndũngĩhota kũũtiga tondũ nĩ kĩndũ kĩmuvaga wega mũno. Nĩ kĩndũ kĩendetwo na nĩ andũ aitũ ndamba nene kĩrĩaga mũtu. Koguo ngĩgĩthiĩ na mbere na gũthĩa mũtu nginya harĩa ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũtu waku wĩkaine atĩa? Wa mbere nĩ wĩkaine locality ĩno itũ. Ona nĩ tũcokete tũkahota gũthiĩ gwetha market na nja ya Mũrang'a. Nĩ tũhotaga kwendia mũtu witũ mwena wa Ikamba. Ũngiuma thĩ koguo ringe gũthiĩ na ruti icio cia matu na Kitui kũu mũtu wa nice nĩ kũrĩagwo mũno. Ona angĩkorwo na gũkũ Mũrang'a nakuo no ũkĩrĩagwo mũno. Hihi no mbembe ũrathĩa na irio cia mahiũ kana hihi no ingĩrĩire nginya ũhoro wĩgiĩ ngano? Nĩ twacokire tũkĩona atĩrĩrĩ ona extend kana ũhoro ũcio wa gwetha raw material mũno rĩ, tũkĩona tũngĩnyitithania ũhoro wa mũtu wa mbembe na wa mũtu wa ngano. One nĩ raini ĩmwe tondũ ũgĩthĩa ngano kana ũkĩendia ngano no kwendia mũtu wa mbembe nĩ citwaranaga wega mũno. Equally nĩ tuonire atĩ nĩ ũkuona raw material ĩkoragwo nini mũno thĩinĩ wa market ĩtagwo Poland. Koguo rĩrĩa ũrathĩa na ngano nĩ ũkũhota gũsource kuma kũrĩ we kĩndũ gĩtagwo Poland nĩ ũndũ wa gũthondeka irio nyingĩ cia mĩbugo. Koguo tũgateithio nĩ Poland, tũgateithio nĩ brand na tũgacoka tũgateithio nĩ brand ya ng'ombe ya mbembe. Koguo na mĩrugĩre itũ ya irio, mĩthondekere itũ ya irio at least cost ĩgakĩgũagũa tondũ nĩ tũraruta source kũrĩ ithuĩ. Ngĩnyanagia hihi na rĩu nĩ mathĩna marĩkũ ũkoretwo ũgereire marĩa ũngiuga maya tiga nĩ ũũ no ingĩrĩ hanene kũrĩ harĩa ndĩ? Wĩra wa mũtu nĩ mũhũthũ na nĩ mũritũ. Wa mbere nĩguo wĩra ũrĩa ũingĩragwo mũno nĩ andũ aitũ, gwĩciria gũthĩa nĩ raithi. Koguo nĩ ũkuona market yambĩrĩria kũbrandwo mũno na ithĩi nyingĩ mũno. O ũguo kũingĩragwo mũno noguo andũ moimaga mũno. Koguo nĩ tũkoragwo na challenge rĩrĩa ya andũ aitũ mwambĩrĩria kwenda gũthĩa tondũ nĩ marĩ thĩna wa gwĩciria atĩ market ĩingĩragwo na kũgũithia bei. Ũkariganĩrwo ũrĩa ũtũrĩte kũu ona nĩ ũngĩkĩhota kũgũithia mũno tondũ nĩ arutĩte wĩra ũcio na ena experience. Koguo mũkĩcindanĩra ũhoro wa kũgũithia bei rĩ, ĩyo nĩ challenge ĩmwe ĩkoragwo ĩnene mũno. Na rĩrĩa ona andũ arĩa mekwenda kũiga ithĩi moka kũrĩ ithuĩ gũtũũria ũrĩa magĩrĩirwo. Tũmara the first weakness na thĩna ũrĩa mũnene mũno andũ aitũ magĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera nĩ kũingĩra market na kũgũithia thogora tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ capable. One, source ya mbembe nĩ ĩmwe, cost cia gũthĩa nĩ imwe. Koguo ndũngĩkĩhota gũka ũingĩre market-inĩ na kũgũithia bei. Andũ acio maendaga app na kũmena wĩra ũcio na makaũtiganĩria. Togo hihi nĩ gũkorwo mũkorwo mũigĩte thogora igũrũ nĩguo mũgetigĩria kamanjini kanene hihi maragĩũka makona nĩguo na ningĩ hote kũgĩa na share ya market reke ngũithie hanini kamũira arĩa nao maikũrũkĩte tũnyitane rĩ ngoro ndamenyekana niĩ. Mũtu ndũhotekaga kũhaica mũno tondũ ona nĩ kũkĩrĩ kaũndũ karĩa demand na supply. One, nĩ atĩ rĩrĩa wona irio ta mbembe nĩ ciaingĩha thogora wa mũtu ndũngĩhaica tondũ gũtirĩ mũndũ ũtekũhota gwĩthĩra mũtu na ithĩi iria ciĩtagwo cia hama mill. Koguo nĩ mahotaga gwĩthĩra. Koguo ũhoro wa mũtu atĩ kũhaica ndũhaicaga na ndwĩtĩkagĩra tondũ ona mbembe no kĩhũthagĩrwo. Ta rĩu gũkũ tũkoragwo na gũkũ icagi-inĩ ndũngĩhota kũhaicia bei ya mũtu tondũ gũkĩrĩ na indo ingĩ irahũthĩrwo. Koguo ti ta taũni atĩ no ũhote gũkĩhaicia. Mũndũ aiguaga bei ya mbembe
atĩ ngũnia ĩmwe for example ĩroima ta 3,000 agacoka akaigua wendia mũtu ũkendia 3,500 ũgeciria 500 nĩ baita ũkariganĩrwo nĩ kũrĩ waste ũrĩruta nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo makore ũrĩruta thĩinĩ wa mũtu ũcio nĩ kũrĩ cost cia maratathi na nĩ kũrĩ cost nene mũno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthumbũra arĩmi athĩi mũno ĩtagwo ya thitima gĩthĩi ũngĩrora kĩmotasi nyingĩ mũno na mota icio ciothe rĩrĩa irathiũrũrũka gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ikoragwo ikĩhũthĩra ihũthagĩra power ũngĩaga kwa count maũndũ mau gwĩciria nĩ ũgwendia kũgeria kwendia mũtu no korwo nĩ andũ ũrahe irio no nawe nĩ ũkainũka. Na nĩ wakorwo wagwetwo ũhoro wĩgiĩ thitima na mwaka mũhĩtũku mũtongoria wa bũrũri nĩ akorirwo akiuga andũ arĩa mararuta wĩra wa iganda ta ithĩi ta kĩu gĩaku gwakinya thaa 4 cia ũtukũ makenderio mwaki na thogora wa thĩ. Hihi ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na hihi ũrehete ũgarũrũku ũhana atĩa haku? Ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na ndũkoretwo ũteithĩtie mũno. Wa mbere thaa 4 cia ũtukũ nginya thinacara cia rũcinĩ cia rũcinĩ ithaa rĩu rĩngĩ na rĩngĩ ti andũ aingĩ mahotaga kũruta wĩra onako ithuĩ nĩ tũkĩrutaga mathaa 24 koguo nĩ tũheaga kamanjini kani cost cia thitima ũngĩrora bill ũrĩa yandĩkagwo ĩ cost nyingĩ mũno atĩ kwĩna mbeca nĩ iracenjanio forex kwĩna levies nyingĩ mũno ciekĩrirwo power irrespective ya kwĩrwo atĩ hareka nĩ ũrarengerwo rĩ cost ici ingĩ gũtirĩ kĩndũ kĩeheraga koguo nĩ kamanjini kanini mũno na tuge oguo thirikari ĩrageria kuga ũhoro wa kũhe andũ irio na nĩ wega mũno maũndũ mau matingĩtigana mũno na ũhoro wa thitima tondũ industry nyingĩ cia gũthondeka irio ihũthagĩra thitima koguo kono kũheana ribeti njega piũ no cost cia irio igwe tondũ one nĩ uiguaga atĩ maguta mongererwo na thitima ĩkahaica tondũ nĩ makĩrĩ kĩndũ ta kĩu mahũthagĩra. Tukomba gwĩkĩrio hanini tũgĩcokereria wa Ngirethi nĩ ũkorwo ũgĩtũtarĩria we nĩwe mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa athĩi anini arĩa mena ithĩi nini icigo itiganĩte cia bũrũri. Nĩ gũkoretwo na haro gatagatĩ kanyu na ithĩi iria nene thĩinĩ wa bũrũri mũkiuga nĩ mũkoragwo mũgĩthitũkanio na gwakinya nĩ ũhoro wa kũgaya mbembe hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thĩna wa mbembe mũgakorwo inyuĩ mũtirakorwo mũgĩkuruhanio ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo tũkorwo ũgĩtũtarĩria maingĩ megiĩ ũhoro ũcio. Mwĩroreri tũkomba gũthũmũrwo hanini tũthiĩte na mbere na ithaga ritũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Mwangi wa Njũgũna na rĩtwa rĩngĩ oĩkaine ta wa Ngirethi nĩwe mwambĩrĩria wa gĩthĩi kĩa mbembe kĩa Nice na nowe ningĩ mwandĩki mũnene wa gĩkundi kana wa kĩama kĩa athĩi a mũtu arĩa anini.